ndero kwira atire muthamaki witu njagite gukinya ni tondu wa kuhiriria orire wa kuhiriria acio monekane gatario mbamenya kwina undu ndienda gukwira gukagia bara gukagia yundu nironire kinya rira turari kuria Kasarani ndirari hakuhi nawe muno nini ndirari wa mbere kuhoithia rio retito mahoya maria marari Kasarani no andu acio amwe matuaga ni arata no ni atiriri ni amwe aguguthukiria ritwa andu a bururi wa Kenya rekei ndimwire bururi uyu ni wendetio ni andu acio eri bururi uyu ni mwendie bururi uyu ni uretia thakame bururi uyu ni uretia ikuo ni kaba meno ni kaba riu toina rwimbo ruria tugaga ati athinjiri mari uhoro wa ma tondu ihinda ni ikinyu twari uhoro wa ma tuikio korokoro na aria mekuragwo moragwo no twari uhoro wa ma after miaka 7 kiuga ni guthira ni mukaugaga atiriri kwari na kamukuri nui kaugaga no na riu ni tuonete na ni mukaririkana ni gugakorwo na rito muno ni gugakorwo na bara muno ni gugakorwo na iyundu tondu na thirikari ira turaingira thiini wayo igukorwo na thina munene muno ndugecirie maroka maguteithie marikia kuruta magongona mao na mone iti ni mekuriganirwo niwe Murori wa Farodhi wa Thayo, karibu sana haria hothe ranyamukira gacokia ngatho nyingi ni gukorwo uri mutwiroreri mahinda mari mothe. Thengio ni gutwenda na guturumagirira haria hothe uri wi Kenya na wenja wa bururi. Na muthenya wa umuthi wene wetwe msimu wa ithurano na ndikwenda gukurira thura ona ndigukwira no ndirathura utwikaga kura ni thiri ya mundu no mahinda ma maithurano kwina mundu maingi muno makiria makuruhanagio na ithurano na nikio ona ndungata ya Ngai ti Reverend Maina akiriho gwitigirira ona ni makihoya mena ndungata iria ingi na nigetha bururi uyu ndukana korona machafuko ta maria tuonire kana twanona miaka ya hau kabere hindi kana thutha wa ithurano na koguo muthenya wa umuthi ni ukonge mukaribisha nigetha arie kiugo kia mwanya muno makiria na acoke ahoe bururi na he bururi uhoro tondu ucio niguo wira wake na ni gukonge mukaribisha kahinda gatari kuraya indi mbere ndaya nguririkania ati haria gitengera ndakwirite hena tuburoti na ngitiga twari tuburoti twerobu tugitwarithia nawe tugitigaria buroti nya na Ngai ni arandeithirie turagia na gadget iro to drone na drone iyo ni irahotire gugu capture itora ria gitengero ria rikoragwo rihana koguo ngikuheshia Balozi Ridge ni ukuhota kuona wega gitengera uri ikoragwo hana gitengera town barabara imite gitengera guthie nginya haria Balozi Ridge na tugaga Balozi Ridge ri ndagika 10 kuma Kitengela town wetoke KAG University kuma KAG University urathie less than 3 kilometers ugakiingira mita 300 kuma highway ni mita 300 ugakora mugunda witu uria tutinangitie na tugekira bacon buroti 50 by 100 na itigarite buroti nya hari buroti 12 mundu no yuri niki Farodhi Balozi Ridge athie kahoro guo ndiri raithi tondu i handu very prime koguo mundu uragura ha no nginya korwo twithe ithua aragura handu agika investment ya gutura handu agika mucio wa gutura handu agika mucio wa guikara handu agika mucio wa retire kana handu agika uria wothe arenda na itura riri mugunda wina title deed koguo title itayari na ndakure itigarite buroti cigana buroti nya peke yake title itayari turendia bia cigana 2.6 million deposit ya shiringi 500,000 icio ingi uri hena mwaka mugima guku ni twaheanaga kiheo kia free kule mwana wa Malindi Dayapwani koguo to title yo ukuma na title cigana o kia giothe ukugura thiini wa icinya itigarite title kuona igere niki title ya guku na ni transfer ni free tondu ni inclusive ya thogora 2.6 and of course twakiriganirwo ati Dayapwani to ni twaheanaga kia kimwe guku ugagura kia kimwe guku kaheo kia Dayapwani na transfer ya title no free of charge koguo ndikwe na wasiwasi riu nde wiki uguo na wenda kugura cash ni 2.4 million itigarite cia inya cia very prime ungikubibangite wega ri tarora gitengera guthakara na kwagira
maisha maria me Gitengera ndungimetigithia ni ndagika 10 kuma Kitengela town. Oya thimu icio tucaria na Mr. Maina 0798008008 0798008008 kana Mr. Maina nayo 0720203721 0720203721 orocio korwo ri muthaka. Itano imahau no wega ngumenyithia ati kuria matu tukiri na kamugunda karorete kurika naiga kamugunda no korari munene to riu twe phase 3 uretwo Miami Gardens andu hetagwo Kiseuni hena shukuru dispensary shopping center mai thitima kiria giothe ucaragia hindi uraigithia kiri guku ni njui ni uramenya twe phase 3 na phase 3 tuthiete muno makiria na ni njui ni uramenya turendia 250 with a deposit of 50,000 icio ingi urihe kahora kwa ihinda ria mieri 3 kugu wa cash ni 250 wa installment tukamwitekeria arute na in fact deposit yo ni raikurukirio ni Mr. Maina aroiga andu a phase 3 ni tukumahe tondu niyo mararikirie project yo tumahe kire giothe mekwenda kugu turagwitikiria kuruta deposit ya 20 icio ingi urihe kwa ihinda ona ti mieri 3 mieri 4 nake mundu wa cash handu ha kuriha na mweri umwe turamuhe mieri 2 githe hau tutikurorete Nogwa tutina kuririkana kugo mundu wothe raigithia phase 3 ena bahati muno makiria ni turateithirie hau nigetha at least ndakanatete sawa sawa namba no icio 0720203721 na 0798008008 orocio korore mwa kana tigwo very good na ndukariganirwo Faruthi TV na turageire na gakenge karetwo Kenya Movies Channel. Gira YouTube turorete kurekereria thenema nene muno makiria thiini wa thi iretwo The Maids. Gira YouTube ucarie Kenya Movies Channel na utigire na wa subscribe. Sawa sawa. Karibu sana tukihe ohoro. God bless you so much. Thank you muno. Njitagwo Reverend Maina wa OTC na ngoro yakwa ni njega. Ngoro yakwa ina thayu. Ningenete muno ni tondu wa Mwathani. Ona ngakena ni kunjiga muoyo na ngakena muno ni tondu wa we mwiroreri witu we wageire na matua matuhoithanagie nawe tunyitanagire kiugo kia Ngai ngumagiririe na undu ucio ukawikira ngoro-ini yaku na ukaga kuira ngoro tondu he ciugo cia Ngai ciugaga ati hindi iria mairire ngoro ni ciugo cia Jehova nake Ngai no kumarekereria amarekereirie kiugo kiria nguheaga na ihoya riria nguhoyagira ni undu ringi kwira ndukanaire ngoro na ndukananoge Ngai uria wikiire andu acio igwite makiruta testimony nacio wonete kinya kanitha-ini aingi biu mekiirwo maundu ndukae kuira ngoro nawe eterera ni tondu wira-ini ndukaire ngoro ni kiugo kia Ngai tondu gikoo gikiega ihoya rikorwo ririega riona ndakuhoera WhatsApp-ini ria ndahoya nawe ndakana ndakumiriria na kiugo gikirika uga ameni Ngai ataraga tuma hamwe na ni nyonete andu aingi makirathimo koguo ni njukite o ringi ngugu kwa mitambo na Faruthi wa thayu nigetha tondu ni turamenya githurano ni gikuhiriirie muno na ndakena muno ni kunyita ugeni guku nigetha ngie na undu ucio wa mahoya tukihoera bururi ni ngoretwo ngithiururuka na ngunia ngathiururuka kaunti nyingi kundu kuingi ona riu ndaima haha no gukorwo ngithiururuka ni tondu kinya githurano githire ngihoyagira bururi tondu wa maundu maria maroneka mari mbere ya bururi uyu tondu ni maundu maritu maundu mena kieha maundu mangituma kinya urire maundu mangituma kinya uiwe tongiuraga wona ati roho wa Ngai akiaria kana maundu maria maronekana ni roho wa Ngai akiaria wona andu uria momite ngoro na ni turero ni roho wa Ngai akaria ndumiriri ya Ngai ikauga ati ti kwega na wandu ni maregete kuigwa mugambo wa Ngai ngoro cia igaikara ci nyumu itigira kororia ngoro yaku tuinaga rwimbo rukaiga atiriri waigwa mugambo tanuhu winyihirie Ngai kiria kinda thina ni andu maregete kwinyihiria Ngai mathina maria me bururi uyu ni mumonete ndumiriri ya Ngai ikaria ni turegete gwathikira mugambo wa Ngai no ni turaigwa migambo ya andu murata wakwa nie ndoka tuhoe nawe na nie ni ngwenda wakinyiriro ni ndumiriri ino na iria ciothe njaritie page-ini yakwa ya Rev Wilson Maina wa OTC
na kuria guothe twaritie guku wa baruthi wa thayo thiurure uhoro ucio wothe kuma riria ndaigire kwina uru uroka thi yothe ngiuka ndimuhetie uhoro uria Ngai anjariria nie ndikiraga nondu na ningenagira mitambo ino ya baruthi wa thayo tondu Ngai anjariria ni ndigagirira ni ndera baruthi wa thayo na akanjira ukoheane ndumiriri ngakena muno ndenda gukwira atiriri tondu ni ndenda umuthi ni muthenya wa kuhoya na kuigua kiugo kia Ngai ndenda gukwira atiriri ti kwega bururi ti kwega na kwina thina kwina uiteki wa thakame na ni munene kwina imakania cikwanja tutana kinya githurano kwina maundu mekwanja guthitura andu ni mukuona news-ini ni mukuigua maundu maingi ni kuri andu mekwanja kumakia aria angi nigetha mwitigire no ni atiriri hoyai Ngai nigetha atuhotithie hoyai Ngai nigetha kire kironekana mbere Ngai akieherie mbere itu roho wa Ngai to ndahenanagia ni kuronekana mabanga ni kuronekana migwi ni kuronekana micinga ni kuronekana njuragano ciina magigi andu a Ngai itikirai tuhoe ni tondu ti kwega njoke ndimwire nduraga ndimwiraga atiriri hoyai Ngai nigetha tuhe muthamaki uria wagiriire no ni tondu andu ni barikitie gwithurira na makaiga ati mbarathi ni igiri nie ndenda kumwira atiriri riu ni ihinda ria kuhoya tondu maundu maria megutukora ni mbaritu muno bururi uyu ni uruteirwo magongona kwina mihianano eigitwo na niyo riu irahoyo ni atongoria acio njoke ngwire wega mihianano iyo irahoyo na andu aya aganga marutitwo mabururi ma nanja Tanzania inyue murona umwe murogi umwe ti umwe na ti eri na ti atatu kurehetwo arogi 16 nigetha mamarutire magongona nigetha mone iti muhoi Ngai itikira kurugama tondu andu acio kuona giti ni thakame yaku iguitika na ndienda kuga atiriri muraiga mbarathi ni igiri no ni atiriri ni mukamenya thutha wa umwe wao kuingira ni mukamenya ati andu acio eri matiathuritwo ni Ngai na andu acio eri gutiri mundu tabangite goitithia thakame riu ni ngwaria to ni njaritie uhoro muno na riu turorete kuingira githurano-ini nigetha mutikanaige mutierirwo ndienda gucokera njugi atiriri na wenda gukararia we ukararie na aria maragia uru marie ona ndirokire handiraiga tuhoe muno kwina mbathi kugwa no magongona maria mararuto mbathi yagwa ndiathiurukire wiki igiri ngiaragia mbathi yagwa muraiga na ni Ngai ni waritie umuthi ni ndaritie uhoro wa kundu gwitwo USA ni muonete maundu maria makoretwo kuo ni ndaririe uhoro wa mabururi mbara iria guka na ni muonete mbara iria ikoretwo kuo no ndienda kumwira atiriri thiini wa bururi wa Kenya nduri kiama-ini o giothe thiini wa bururi wa Kenya wi guoko-ini kwa Ngai bururi wi guoko-ini kwa Ngai na ndienda kumwira atiriri na ndigwitigira ati kiama kia UDA na kiama kia Azimio gitingirehe kihonia kia bururi uyu kihonia gia bururi uyu ki guoko-ini kwa Ngai na njire andu acio o eri tondu iguru ni kuri Ngai ni aramurega murieri Ngai ni ararega tondu inyueri o mundu mwena wake gutire mundu utabangite goitithia thakame bururi uyu nigetha one giti no ni atiriri ni tugukaira Ngai witu tondu Ngai ni aiguaga arogia mokite magongona maria marutitwo ni tumenyete tukaguuririo ni Ngai tondu Ngai ni aragia twi thiini wa roho Ngai ni aragia na Ngai ndahenanagia andu aitu itikirai tiganai na ciama nituthiei maru-ini ni kabona uria ugakiingira to no mo ugakiingira no uria ukahotwo ni akaruithia ona uria ungi nake ndakenda kuhotwo koguo ni gukugia na maundu ma gwikira na guoya nigetha we witigire nie nditigire kaunti na itigire bururi ugie na njuragano andu aitu ndimuhete uhoro njokere ngithi kuingira kiugo-ini kia Ngai muthamaki witu ndugathie itakwariirie kiugo kimwe itakwariirie uria Ngai anjirire ndaguthaitha tu ona okorwo ni uguthie ona okorwo ihinda no rikuhiriirie ni njui wi mundu wendete Ngai
ndugetikire kwehera uthamaki-ini. Ni Reverend Maina itokite gwire uria Ngai augite, na ni ukauga korwo ni wamenyete kaba ungiathikiriirie, tondu maundu mangi marekika ni kuri kindu Ngai ekirite thiini waku, na kiu Ngai ekirite nikio endaga gukihuthira nigetha Ngai egocithie uruta uyu ndugoke. Uririkane 2019 ngiuga atiriri mauru maria marorete me bururi uyu matiari maingi mari manini muno, na ngiuga atiriri ungirora nyamu iyo ngiuga na mauru maria me mbere maroka ni manene muno na ni maritu muno. No Ngai araiga atiriri muthamaki wathikiriria ndumiriri ino na wiki uria Ngai arenda, wiki uria Ngai arenda, Ngai ekuhonia bururi uyu na ahonie mabururi. We Ngai we iguru ni uwe ati mugambo ucio ni waku, no ni atiriri utuku wa muthi ni nguonete Ngai amurehete harini, na ndona tukiaria na muthamaki ngoro yake ni kuhinyiririkite muno na ni athikiriirie muno. Njaririe nake uguo kiroho-ini na ndamuona ikarite ha tukiaria na twaraniria kinya njuria andu acio ri maregire kunjira niki, anjira waregire kunjetha kinya unyone niki. Ndero kwira atiri muthamaki witu njagite gukinya ni tondu wa kuhiriria orire wa kuhiriria acio monekane gatario mbamenya kwina undu ndienda gukwira gukagia bara gukagia yundu. Nironire kinya rira turari kuria Kasarani ndirari hakuhi nawe muno, nini ndirari wa mbere kuhoithia rio retitwo mahoya maria marari Kasarani. No andu acio amwe matuaga ni arata, no ni atiriri ni amwe aguguthukiria ritwa wonaga me hakuhi muno nawe, no ni amwe matangienda kuona mundu ungi agiuka gukwira kaundu kangitejia bururi kana kangituma bururi ugie na thayu. Muthamaki witu ndaguthaitha utanathie utanehera uthamaki-ini etekira tuguthikiriria, ndaguthaitha thikiriria tu, thikiriria tu ndaguthaitha. Na tondu Ngai niekaga ni ndiratuma hinya wa Ngai na ngatuma muraika wa Ngai ona roho wa Ngai atonye thiini waku utuku umwe uro ni toro tore muthamaki oriro ni toro Muridekai nigetha ririkano. Onawe uro ni toro ukienda kumenya mukurino uyu ri augaga atia, maundu maya atendaga kwira andu ri, maundu maya atanagirira king'ang'a-ini endaga kuga atia. Ndaheanite ndumiriri Raila ni agoka gukugeithia 2017 na gwicia hindi yo mutiaiguanaga ona Ruto matiaiguanaga tondu mwari hamwe na munini waku. Ngithie bus station ngianagirira ngiuga Raila ni agoka na hari koro wa Kenya ni mwarekire ndikie ndumiriri iria Ngai ahete. Raila arikia guka gugathia atia, nario hinda ria munini wa president ria kinya gugathia atia, tondu Ngai ni anjirite na nikio itari ndahota kumatwarira ndumiriri tondu muthamaki Ngai anjirire nyambe nguhe ndumiriri yaku. Njoke thie njire mundu o mundu na Ngai akinjira ndigetigire tondu ni akugia hamwe nani. Nie no nguthaithe ona okorwo ihinda rironeka tarirorete guthira, ga chance kau kanini gatigarite, ni ndaguthaitha etikira kuigua na bururi uyu ndimwire andu a bururi uyu wa Kenya, rekei ndimwire bururi uyu ni wendetio ni andu acio eri, bururi uyu ni mwendie, bururi uyu ni uretia thakame, bururi uyu ni uretia ikuo. Ni kaba meno, ni kaba riu tuine rwimbo ruria tugaga ati athinjiri mari uhoro wa ma tondu ihinda ni ikinyu twari uhoro wa ma tuikio korokoro na aria mekuragwo moragwo no twari uhoro wa ma tondu Jeremia aranyitiro araikio korokoro ni tondu wa kwaria ma, ageria gwethoro mahitia matinonekana. Rekei twarie ma, atungatiri tukai tunyitane, irai andu aya atiriri ni mendetie bururi thakame, ni kuri na magongona mahanditwo
nĩ tũĩ no twagithio toro na twĩko maũndũ maingĩ, no nĩ atĩrĩrĩ bũrũri witũ nĩ mwendie ahoi Ngai. Ũkai rĩu tũhoe, ũkai tũnyitane, twĩhumbe nguo cia makonia, tondũ niĩ kĩrĩa ndĩrona gĩthurano-inĩ gĩkĩrĩkia gũtangathwo, ona tũtambĩtie gũikia kura, mũthenya ũtarĩ wakinya wa gũikia kura, nĩ mũkuona imakania iria cikwanjĩrĩria kũgĩa, na nĩkĩo ũrona tondũ bũrũri nĩ mwendie, nĩkĩo ũrona atongoria aingĩ mũndũ akĩaria ndaraunĩra kanua ithigĩ, aragweta kĩũndũ gĩa gũcocera ngũĩ kĩngĩtũma bũrũri ũrũo, nĩgetha magongona marĩa marutĩtwo marute wĩra. Mugage atĩrĩrĩ nĩ andũ mararũa, nĩ andũ maramenana, nĩ andũ mataraiguana, no nĩ ngoma arutĩte magongona. Mũririkana tũkĩrutĩrwo magongona kũrĩa Naivasha andũ a Mount Kenya, nĩgetha tũmene mũthamaki witũ, tũmũrumage tũhũ na ithuĩ enyewe tũmenanage, tondũ nĩ tũrũĩte ithuĩ enyewe tũkĩrutĩrwo magongona. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ mwendie na nĩ tũgũthurana, no ngũmwĩra atĩrĩrĩ andũ acio erĩ o ũmwe wao kũingĩra rĩ hatirĩ mũthure nĩ Ngai, ũmwe wao nĩ ekũingĩra, no nĩ mũkamenya after mĩaka 7 akiuga nĩ gũthira, nĩ mũkaugaga atĩrĩrĩ kwarĩ na kamũkũri nũĩ kaugaga ũũ no, na rĩu nĩ tuonete, na nĩ mũkaririkana. Nĩ gũgakorwo na ũritũ mũno, nĩ gũgakorwo na mbara mũno, nĩ gũgakorwo na iyũndũ, tondũ na thirikari ĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wayo ĩgũkorwo na thĩna mũnene mũno. Ndũgecirie maroka magũteithie, marĩkia kũruta magongona mao na mone itĩ nĩ mekũriganĩrwo nĩwe. Andũ a Ngai, mũthamaki witũ ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria gũkĩra tũkarũrũngana tũrorete gatũndũ tũrĩ Agĩkũyũ tũgĩũka gũkũria tũgeka atĩa. Kĩu gĩ thĩinĩ waku ndũgathi nakĩo, tondũ nĩ twendete na nĩ tũkwendete, tũtigĩre nĩ gĩgũtũteithia, nĩ gĩgũtũkinyũkithia handũ, tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Ndĩrenda tũingĩre maandĩko-inĩ, na maandĩko-inĩ maya tũgũthoma nĩ ndamũthaitha tu mwĩtĩkĩre mũke tũhoe. Thikũ ici itigarĩte ndamwĩra bũrũri kwĩna kĩũndũ, bũrũri ũyũ wĩna kĩũndũ. Kwĩna andũ maroria kinya kũngĩanjĩtie kũrũo, kwĩna andũ maroria mbara ĩngĩanjĩtie, kwĩna andũ maroria mũthenya ũrĩ kinya rĩ wa gĩthurano tũtue nĩ kũiguana tũtaraiguana gĩthu. Andũ nĩ abange, andũ nĩ ahe indo cia kũragana, andũ nĩ ahe mbia, ona angĩ matiraigua thithi makĩruta mbia. Nĩ mũronire mũthenya wa iyo tũtigĩtie thikũ 5 tũingĩre gĩthurano, nĩ mũronire mũthenya wa iyo ũhoro ũrĩa ndaririe haha, nĩ mũronire andũ maracinĩirwo nyũmba, andũ 30 kĩndũ, kinya ciana cia cukuru irahĩra nyũmba. Nĩkĩ gĩkĩ? Atongoria itũ mwaruta mbara, ciana ciakua ciacinĩrwo nyũmba nĩgetha tuone gĩtĩ. Kaĩ mũtangĩigua tha, kaĩ mũtangĩtigĩra Ngai, nĩ tondũ nyũmba ya Ngai ti ya gũthakĩrwo. Mwĩtigĩrei Ngai, mwĩtigĩrei Ngai. Ndĩrenda tũingĩre maandĩko-inĩ humbũrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Esterinya hau ĩmwe. Jehova Ngai tũimĩre tha. Na rĩ korwo ndũmĩrĩri iria heanaga ma nĩ mũnyitaga ũrĩa njugaga, na rĩ korwo ma mwacinyita, ndirĩ kĩndũ ndĩrenda, na rĩ korwo mwacinyita mama mũcirũmie na mũndũ ahoe nacio. Niĩ ndirĩ ũndũ ndĩndeyarĩria, niĩ ndirĩ ũndũ wakwa, niĩ tiga ũhoro wa Ngai tu ũrĩa Ngai anjĩra nĩguo njũkaga ngamwĩra. Ndamũthaitha rĩngĩ ĩtĩkĩrai kũigua harĩa tũrorete nĩ thikũ tũratara, nĩ thikũ tũratara, nĩ mũkuona thikũ ici ciaha maũndũ marĩa mekwĩyumĩria. Nĩenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩhonokia bũrũri ũyũ ti kĩama kĩa UDA, ti kĩama kĩa Azimio. Kĩrĩa kĩngĩhonokia bũrũri ũyũ nĩ twĩtĩkĩre kwĩhumba nguo cia makonia, tũthiĩ maru-inĩ tũkaĩre Ngai. Nĩkĩ? Tondũ Mũrindekai hĩndĩ ĩrĩa maracirĩirwo kũragwo, hĩndĩ ĩrĩa maracirĩirwo Ayahudi othe manino, Mũrindekai rĩrĩa Ngai aramũguũrĩirie ũhoro ũcio, arĩkia kũmenya ona Ayahudi maingĩhĩte mũno, ndanathi kwĩra Ayahudi mebange nĩgetha marũe mbara, ndanamera mebange makarũe
na nĩ mangĩrahotire kũrũa mbara ona me bũrũri wene, nĩ mangĩrahotire gũthiĩ kũng'ethanĩra na Ngai wao mahotanĩre, no Moridekai tondũ nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai, hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũhoro ũcio akĩra Ayahudi othe rĩu ti ihinda rĩa gũthiĩ kũrũa mbara, nĩ ihinda rĩa kwĩhumba nguo cia makonia tũrĩrĩre Ngai. Bũrũri ũyũ wĩna andũ marahoya no gũtirĩ na andũ mararĩrĩra Ngai. Andũ marĩraga tondũ wa thĩna ũrĩa ũtũkorete, andũ marĩraga kwĩna mathiko, gũtirĩ andũ marĩraga kwĩna ũhiki, andũ marĩraga rĩrĩa kwĩna mathiko. Kĩrĩa kĩ mbere itũ nĩ kũronekana mũthiro, nĩ tũrabatara tũrĩrĩre Ngai mũno, nĩ tũkaire Ngai mũno, tũkayũrũrũke tondũ wa bũrũri witũ, nĩ tũkayũrũrũke nĩ tondũ wa ng'aragu ĩrĩa wĩ bũrũri ũyũ, nĩ tũkayũrũrũke nĩ tondũ wa anake arĩa mabangĩtwo mathiĩ makaninane, maracina nyũmba mategwĩtigĩra, nĩ tũkayũrũrũke nĩ tondũ ahoi mĩhianano nĩ marutĩtwo Tanzania, nĩ marehetwo nĩ 16 nĩ 16 na nĩ mũkuona maũndũ marĩa megwĩkĩka. Kiugo kĩa Ngai humbũria hau kĩraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Esteri 4 kũrutia hau 1, na rĩrĩ Moridekai amenya ũrĩa wothe wĩkĩtwo rĩ, agĩtembũranga nguo ciake, akĩhumba tama wa ikonia, ona akĩitĩrĩria mũhu, akiuma agĩthiĩ o itũũra gatagatĩ, akĩrĩra anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha. Haleluya! Ũcio nĩ Moridekai arĩkia kũmenya ũrĩa Ayahudi mabangĩirwo. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, ndathire gwĩkĩra thuti, ndathire ikeno-inĩ, ona ndathire wĩra-inĩ, ona ndaingĩrire social media-inĩ kũrumana ũrĩa andũ mararumana. Rĩrĩa Moridekai amenyire kwĩna gĩkuũ kĩ mbere, kwĩna mũthiro wa Ayahudi, kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, agĩtembũranga nguo iria ekĩrĩte, agĩtembũranga nguo iria ekĩrĩte, gũtiramakania kana nĩ thuti ekĩrĩte, no kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ, agĩtembũranga nguo iria ekĩrĩte. Ndienda kwĩra andũ a bũrũri wa Kenya thĩna ũrĩa wĩ mbere itũ, no kinya twambe tũtambũrange mwĩtĩo, no kinya twambe tũtambũrange, tweherie gũtambũranga. Atambũrangire akĩeheria nguo ĩyo ekĩrĩte. Mũrata wakwa, no kinya ũtembũrange nguo ĩyo wĩkĩrĩte ya kũrumana, no kinya ũtembũrange nguo ĩyo wetereire kũnengerwo mbia ũikie mũhuko nĩgetha ũtũme bũrũri wage thayũ. Tembũranga nguo ĩyo, wona andũ arĩa megũkua mbere, andũ arĩa mekũragwo nĩ arata aku, nĩ andũ anyu, nĩ mũndũ ũngĩkandĩka mwana waku rũciũ, nĩ mũndũ ũngĩgagwĩta Amerika, nĩ mũndũ ũngĩgagwĩta kũrĩa Dubai, tiga kũragana. Tembũranga nguo ĩyo ya mwĩtĩo, tembũranga nguo ĩyo ya ũnene. Ona ni Reverend Mbaina, reke ndembũrange thuti ciakwa, reke ndembũrange taito yakwa, marĩtwa mau twĩtagwo ma apostle, marĩtwa mau twĩtagwo mandagĩtarĩ, marĩtwa mau manene twĩtagwo andũ makamaka, tũmeherie. Gũtembũranga nĩ kuga kũnyiha, tweherie taito icio. Mũthamaki witũ, nĩ ũkwenda bũrũri ũhone, ũkiuga nĩ kwĩra bũrũri ũkorwo ũhonete, na andũ a bũrũri ũyũ makaiguana, narĩ korwo nĩ wanjiguire hĩndĩ ĩrĩa ndanengeranire ndũmĩrĩri ngĩra Mheshimiwa Wawerũ kuma 2019 ngĩmũtũma wa kũrĩa Ndagurĩti. Njagua nĩ ndĩmũtũmĩte Mheshimiwa Njagua, na ngatũma ingĩ mũno moke makwĩre kwĩna mũndũ wĩna ndũmĩrĩri. Rĩu kĩrĩa Ngai arenda, tembũranga nguo ĩyo ya ũnene, yani wĩyaũre nguo ĩyo ya ũthamaki. Reverend Maina eyaũre nguo ĩyo, acio angĩ atungatĩri meyaũre mataito mau manene, twĩhumbe nguo ya ikonia kuma mũthamaki witũ, mũthĩnjĩri Ngai, mũcirika, kabira ciothe. Wona twĩhumba nguo ya ikonia, yes, tũrĩrĩre Ngai.
na twaririra Ngai wona twamukaira Ngai witũ nĩ ekũigua twĩhumbe nguo cia ikonia tukayũrũrũke tũrĩrĩre Ngai na mũkayo mũnene na twamukaira Ngai witũ nĩ ekũigua. Moridekai magĩkaya me hamwe na Ayahudi nĩehumbire nguo ya ikonia agĩthiĩ akĩra Ayahudi arĩa angĩ nĩtũciirĩirwo kũninwo nĩtũciirĩirwo mũthiro rĩu ũkai twĩhumbe nguo cia makonia na niĩ ndĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a bũrũri wa Kenya nĩtũciirĩirwo maũru nĩtũciirĩirwo kũninwo bũrũri ũyũ nĩ ũciirĩirwo ũgarũranio tũtũre na kĩeha kĩa mĩaka 20-30. ũkai tũtanathurana nĩtwĩhumbei nguo cia makonia tũthaithe Ngai witũ tondũ Moridekai rĩrĩa amenyire athire itũra gatagatĩ agĩkayũrũrũka inene nake Ngai akĩigua rĩ igũrũ marũa marĩa mandĩkĩtwo atĩ Ayahudi othe manino through mahoya through gũkaya kwa Ayahudi. Ngai akĩgarũrania maũndũ tondũ arĩa makayagĩra Ngai me thĩna-inĩ Ngai wao nĩ aiguaga gũkaya kwao. Kĩrĩa kĩna thĩna andũ marenda kũheo no mũtirenda tũkaire Ngai. ũkai tũkaire Ngai andũ aitũ gĩthi kũrĩkia ũkai tũkaire Ngai. Ngai nĩ arenda andũ mekũmũkaĩra Ngai nĩ arenda andũ mekwĩnyihia. Kĩonia gĩa bũrũri ũyũ gĩtirĩ na Raila kĩonia gĩa bũrũri ũyũ gĩtirĩ na Ruto kĩonia gĩa bũrũri ũyũ rĩ kĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũkai ndamũthaitha ũkai ndamũthaitha ũkai tũhoe ũrĩa Ngai arenda twĩke mahoya marĩa Ngai aheanĩte ma ndũmĩrĩri muone bũrũri witũ ũgĩcenjia. Mũthamaki witũ Ngai nĩ etereire ũigue mũgambo na wathĩke atungatĩri na andũ arĩa angĩ wa Kenya othe ũkai tũigue mũgambo wa Ngai na Ngai witũ nĩ ekũhonia bũrũri. Mahoya marĩa Ngai aheanĩte ma ndũmĩrĩri mũthamaki ũngĩgetĩkĩra kũigua Ngai nĩ anjĩrĩte ũrĩa mahoya mau makahoyo na ũrĩa tũgeka na ibuku rĩrĩa rĩgathomwo. Mũtungatĩri ũgwĩtwo Archbishop Harrison Ng'ang'a Ngai nĩ anjĩrĩte ndatwarĩra mũthamaki ndũmĩrĩri onetĩkĩra njoke ngwĩre tondũ nĩ ũkahoya. Mũtungatĩri ũgwĩtwo William Kimani otaguo noguo nderĩtwo. Mũtungatĩri ũgwĩtwo Maina wa Neno Apostle Maina wa Neno ũguo nĩguo nderĩtwo. Na mahoya mau Ngai nĩ augĩte nĩ gũkahoyo nĩ kairĩtu na nĩ gũkahoyo nĩ kahĩĩ nĩ gũkahoyo nĩ mũtumia nĩ gũkahoyo nĩ mũthuri nĩ gũkahoyo nĩ mũirĩtu na nĩ gũkahoyo nĩ mwanake nĩ gũkahoyo nĩ atongoria aya atatũ twĩ nao. Mũthamaki witũ ahoithie Ruto ahoithie Raila ahoithie. Mahoya mau nĩmo Ngai aheanĩte tondũ twarĩ tũthi tũkaire Ngai nĩ thĩna ũrĩa wĩkuo. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũracagũra tondũ mahoya marĩ ma Ngai na Ngai nĩwe waugĩte mahoya ũguo na Ngai akiuga atĩrĩrĩ ũrĩa wothe ũhoete mĩhianano rĩ ndakanakinya mahoya-inĩ mau nonoka mahoya-inĩ mau wiki igĩrĩ ikiuga nĩ gũthira Ngai agakorwo mũninĩte. Bangai mahoya mũthamaki tũhoya ũguo athĩnjĩri mahoe ithuothe tondũ mahoya marĩa marabangwo thikũ ici mũthamaki witũ nĩ kũhoerwo hoyagĩrwo nĩ kũrabatara mahoya maku we gũkaĩra Ngai. Ngai ndakũheire bũrũri ũnyarirĩke. Ngai akũhe bũrũri wĩna ngigĩ. Ngai akũhe bũrũri wĩna korona. Ngai akũhe bũrũri wĩna ng'aragu. Ngai akũhe bũrũri ũrarumwo. Aca ũkokaĩre Ngai na Ngai nĩ ekũgarũra gĩthĩna kĩu nĩ tondũ gĩthĩna kĩrĩa gĩkuo ona thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩroka ĩkũingĩra na thĩna ũcio. Andũ a Ngai nĩ ndamũthaitha ũkai tũhoe na tondũ ũhoro ũcio nĩ mũraihu wa Moridekai ndikwenda kũwongerera ndikwenda kũũraihia. Ũthiĩ ũthomete nĩ ũkuona ndagĩka ya mũico ũrĩa macokire kũhoya na Ngai akĩigua kũhoya kwao onake Ngai nĩ akũigua kũhoya gwitũ na Ngai nĩ ekũgarũra ikuũ iria ibangĩtwo. Mũthiro ũrĩa wĩkuo Ngai nĩ ekũgarũra tondũ Ngai nĩ ahotaga. Niĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC na ndirĩ na ũru ngoro yakwa nĩ njega na ina thayũ. Ndirĩ ndĩrariganĩrwo nĩ mahoya marĩa ngũhoyagĩra arĩa tũnyitanagĩra nao. Thiĩ YouTube-inĩ yakwa ya Rev Maina wa OTC, thiĩ page-inĩ yakwa page Reverend Maina wa OTC. Njoke ngwĩre o ta ũrĩa mũĩ atĩ nĩ tũkoretwo na mwako ũrĩa Ngai akoretwo akĩaria na kinya kanitha nĩ ũĩ atĩ Ngai nĩ augire ona hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ kĩaya gĩa kanitha Ngai akĩnjĩra ndware ndũmĩrĩri nĩ akamenya ũrĩa akaheana kĩaya gĩa kanitha
na ũrĩa kanitha ĩgakwo, na nĩ tuonete ũhotani wa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ aigire atĩ arĩa othe megwaka kanitha ũyũ, Ngai nĩ egwĩthurĩra andũ arĩa megwaka, na kiuga atĩ kanitha ũyũ ũkĩrĩka rĩ, andũ acio matigathĩna rĩngĩ, andũ acio matikarwara rĩngĩ, ũrĩa Ngai anjĩrire. Na nĩkĩo niĩ itamakaga, ona nditinda ngĩgia na andũ a kanitha. Ngai atũmaga mũndũ agoka gaita mahiga, Ngai atũmaga mũndũ tũtoĩ kũreuma karehe mũthanga, tũkona mũndũ oka karehe thimiti. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ Ngai ũmacagũrĩte, andũ itoĩ, andũ itarĩ ndona, me mabũrũri na angĩ me gũkũ Kenya, magatũmwo nĩ Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ũroka hau kĩgongona-inĩ kĩu tũkahoya nake ona gĩtarĩ kĩrĩku akaga kuona Ngai. Ona andũ aingĩ marauga ngwenda gũka kũhoerwo hau, mũndũ arakinya kĩgongona-inĩ kĩu akona ũhotani wa Ngai, tondũ kwĩna macira mathirĩte, kwĩ mũndũ ũtunyĩtwo indo ciake na agakinyithia makinya hau kĩgongona-inĩ, na nĩ kuonekanĩte Ngai. Onawe ona wĩ kũnene kinya na indo ciaku, na wahota kwĩrehere hau rĩ, wĩrehe, nĩ tondũ nĩ Ngai waugire kĩgongona kĩu nĩ Ngai ũgwaka, nĩ Ngai ũgũcagũra andũ arĩa mekũmwakĩra, na nĩ ekũmarathima, nĩ ekũmatwara kũnene, tondũ Ngai witũ nĩguo arutaga wĩra. Ona andũ kanitha ndamerire ti inyuĩ inyuothe mũgwaka, nĩ gũcagũrwo mũgũcagũrwo, na nĩkĩo amwe matigagwo, angĩ makaheo wendo ũcio wa kũruta. Ndĩrenda kũrĩkia tũhoe, ndĩrenda tũhoe, njoke nguhe namba ya kana nyambe nguhe namba ya thimũ nĩgetha tũcoke tũhoe. Njĩtagwo Reverend Maina wa OTC, hunjagĩria harĩa Nairobi, o harĩa stage-inĩ ya Mũrang'a, ya gũthiĩ Mũrang'a, nayo he stage ya Thĩka, na he petrol station ya Toto. Hau gatagatĩ ga stage ya Mũrang'a MTN na ya Thĩka twĩ gatagatĩ-inĩ, ndũgatwethe ngoroba igũrũ, tamenya tũkoragwo handũ bara-inĩ, tũhetwo nĩ mũhĩndĩ, imagine mũhĩndĩ, na nĩ mũĩ mahoyaga ng'ombe, mũhĩndĩ akahingaga wĩra wake agatũhe hau, tũhunjagĩria hau. Ona wetĩkĩra tu ũkorwo tũteithĩrĩrie, tũrute hema-inĩ, mbura yuraga tũgakorwo na thĩna mũnene mũno, kĩguo gĩtũkoraga hau na thĩna mũnene mũno, no tondũ Ngai nĩ arĩtie, nĩndaga twambe tũkirĩrĩrie macio mothe, ũkorwo tũteithĩrĩrie, tũrute hema-inĩ, tũrĩkie kĩgongona kĩa ha bypass ĩno ya Ruiru, twakĩre Ngai na Ngai nĩ egũkũrathima. Mũthenya wa Wednesday nĩ ngoragwo ofici kũrĩa Nyamakĩma, building ĩtagwo Moroline House. Ũngĩũka kũu Moroline House, wambate igũrũ ngoroba ya mũico, ũkĩrĩkia stairs nĩyo ya gatano, mũrango ũcio nĩkuo ngoragwo, ona nĩ gũkora andũ aingĩ mũno hau. Njoke ngwĩre nĩ mũthenya wa Wednesday kuma rũcinĩ, rĩu nĩ ndĩrongerire mathaa, ndĩrokaga thaa 4, rĩu ndĩranjĩrĩria thaa 1, tondũ andũ nĩ maraingĩha, kinya ngakorwo ndĩraima ofici nĩngĩ thaa 6 cia ũtukũ. Koguo nĩ wega mwĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai. Wednesday ũka tũhoe nawe na Ngai nĩ egũkũrathima. Wĩ ũngĩenda gũtwakithia kĩgongona ũka ũtwakithie na Ngai nĩ egũkũrathima. Wĩ ũkũhota gũkinyĩria Bishop Harrison ndũmĩrĩri ĩno, Apostle William na Apostle Ng'ang'a wa Neno, niĩ no nyende kũmũtarĩria ũrĩa Ngai augĩte, mũthikĩrĩrie muone kĩrĩa Ngai augĩte, na mũthamaki witũ athikĩrĩrie, na tweka ũguo bũrũri witũ nĩ ũkũhona. Rekei tũhoe na Ngai wa muone kũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. Jehova Ngai, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, owe ũtũraga tene na tene, nĩ ngũgũtĩĩa Ngai na nĩ ngũkwambararia, nĩ gũkorwo ithe witũ kũu igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai ũtahotagwo. Ndoka mbere yaku mwathani ngĩgũthaitha Baba, nĩ tondũ wa mehia marĩa tũkwĩhĩtie, nĩ tũkwĩhĩtie na tũgagũkararia, ona tũkaima njĩra-inĩ ciaku. Atungatĩri mwathani nĩ tũkwĩhĩtie, mũthamaki agakwĩhia, arĩa me thutha wake makamwĩhia, bũrũri witũ nĩ ũkwĩhĩtie, aciari tũgakwĩhia, ona ciana citũ no ikwĩhĩtie, arata aitũ no makwĩhĩtie. Mwathani nĩ twagũthaitha tũiguĩre tha Baba, nĩ tondũ bũrũri ũyũ Ngai nĩ kũrĩ na thĩna Baba, ũronekana ũrĩ mbere. Nĩ ndoka mbere yaku ndagũkaĩra Ngai, wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha, nĩgetha wĩtĩkio wa thakame ũyũ ũronekana wĩ mbere Mwathani, ndũgetĩkĩre ithe witũ tũtigo tũtarĩ aciari, tũtigo tũtarĩ ciana. Mwathani nĩ ndagũthaitha, bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũhandĩtwo magongona ma ngoma, nĩ ũhandĩtwo mĩhianano ĩrĩa ĩrathiĩ kũhoywo nĩ atongoria. Jesu nĩ ndagũthaitha, kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ we Ngai nĩ waragia. We nĩwe woigire Baba atĩ nĩ ũregete andũ aya erĩ Mwathani,
andũ a bũrũri ũyũ baba mwathani nĩ mathikĩrĩirie mĩgambo ya andũ gũkĩra mũgambo waku mwathani. We kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũthaitha Jehova ũka nĩgetha wonekane Ngai, nĩ tondũ ona gwatuĩka nĩ mbarathi igĩrĩ nĩ kũrĩ ũmwe ũrĩikarĩra gĩtĩ baba na ũraiga nĩ ũmaregete erĩ. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo othe mabangĩte Jehova o mũndũ ũrĩa egũitithia thakame, nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa reke thakame ĩrĩa mwathani wa itiro ĩigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ ndĩrarĩtie ũhoro wa mbathi mwathani. Ithe witũ nĩ eragwo baba nĩ tondũ wa magongona marĩa mahandĩtwo, ona rĩu nĩ ũraiga kuma Busia baba gũka Nairobi mwathani nĩ kwĩna mũtino wa mbathi, kuma Mombatha nĩ kwĩna mũtino wa mbathi, kuma Embu kuma Meru gũka Nairobi kwĩna mũtino wa mbathi. We Ngai nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha, ndũgetĩkĩre ikuũ ici cionekane mwathani. Nĩ twagarũrania magongona mothe ma ngoma mwathani, nĩ twamagarũra na thakame yaku Jesu, nĩ tondũ thakame yaku ĩna hinya na ngoma ciarigua rĩtwa rĩaku cianjagĩrĩria kũinaina. Nĩ tũramenya Saitani aingatagwo nĩ mahoya mwathani. Nĩ ndagũthaitha mahoya maya ndĩrakũhoya na ndungata iria ingĩ baba igwĩtaga nama na roho mwathani, ndũkae gũtũkirĩra, ndũgatũkirĩre mwathani, ndũkareke mũtongoria ona ũmwe ũrĩa ũhoete mĩhianano ithe witũ maikarĩre itĩ icio baba, ona arĩa marabanga ũtukũ na mũthenya ũrĩa ithe witũ bũrũri ũyũ ũngĩgĩa mbara. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha, ndũgetĩkĩre ithe witũ Ngai mĩbango ya wĩkinyanĩre, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Ithe witũ he thirikari itũ hinya nĩgetha kũrĩa guothe kũrabangĩrwo ithe witũ ndũgetĩkĩre mwathani. Ithe witũ nĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku Jehova, ona guoko-inĩ gwa thirikari, hurunja mĩbango yao yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa na mwathani wakwa ũraiga bũrũri ũyũ wĩna mũthiro mwathani, kwĩna ihũra rĩa ng'aragu mwathani na nĩ inene. Ũraiga thirikari ĩngĩroka gũgũkorwo kwĩna thĩna, Ngai wakwa gũtirĩ kũngĩ tũngĩũrĩra tiga gwaku mwathani. Nĩ twagũthaitha tũririkana Jehova mwathani, ringwo nĩ tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ mũigua tha. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugĩro tũkinyĩrĩra. We kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagũthaitha hĩndĩ ya mathĩna ndũgatũhithie ũthiũ waku Ngai, hĩndĩ ĩno tũrabangĩrwo kũnina ndũgatũhithie ũthiũ waku Ngai. Ithe witũ tũikũrũkĩre no tuonekanĩre baba, ikũrũkĩra bũrũri ũyũ ndagũthaitha mwathani, ikũrũkĩra bũrũri ũyũ Jehova ndagũthaitha baba, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ waku mwathani. Nĩ tũramenya bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie baba, ona magoti-inĩ andũ no makwĩhĩtie baba, majaji nĩ makwĩhĩtie na mawakiri mwathani, nĩ matũmĩte atumia aingĩ a ndigwa marĩre baba. Jehova nĩ ndagũthaitha mwathani, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wĩ bũrũri Ngai ndũkae gũtũnina mwathani. Nĩ tũramenya mbara yaku Jehova ĩkoragwo ya kũninana mwathani, o ta ũrĩa wekire matukũ-inĩ ma Nuhu hĩndĩ ĩrĩa wamarakarĩire Jehova rĩ, ithe witũ wamatuire mũhu mwathani. Nĩ ndagũthaitha Jehova kĩgongona kĩama ndũkareke ithe witũ tũtuĩke mũhu mwathani. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi reke itũkinyĩrĩre baba, nĩ tondũ wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakwĩhoka Ngai wakwa, nĩ ndakwĩhoka Ngai wa arĩa marĩ muoyo hamwe na arĩa mwathani haha mekuga ameni. Jehova Ngai ũraigua ihoya rĩu baba, ona mahoya marĩa tũkoretwo tũkĩhoya thaa kenda cia ũtukũ na arĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra no mwathani. Jehova Ngai ũraigua mahoya macio baba, arĩria ngoro ya mũthamaki witũ baba, arĩria ngoro ya mũnini wake mwathani, arĩria ngoro ya Raila baba, monie kĩrĩa kĩrĩ mbere mwathani. Bũrũri ũyũ ndũigana mĩoyo yao, bũrũri ũyũ ndũigana mbare ciao mwathani. Marĩrie Jehova Ngai, marĩrie baba, marĩrie mwathani Ngai. Hoi Jehova gũtirĩ kũngĩgĩa mbara baba, gũtirĩ mwana wao gũitwo thakame, gũtirĩ mũtumia wao gũitwo thakame, makoragwo mehithĩte na andũ ao mwathani. Jehova nĩ twagũthaitha rigicĩria bũrũri ũyũ na thakame yaku mwathani, nĩ tondũ we wĩ mwega. Nĩ ndagũtĩĩa baba Ngai na nĩ ndakwĩhoka mwathani, nĩ njũĩ nĩ ũgũtũteithia baba na nĩ ũgũtũiguĩra tha baba, nĩ tondũ we nĩwe mũthĩnjĩri mũnene. Niĩ ndungata yaku waheire ndũmĩrĩri, ndũraga thiũrũrũkaga bũrũri ũyũ mwathani. Ithe witũ na ndirĩ ndakira baba, ũkĩnjĩra ndigane na mawĩra makwa mwathani, thiĩ ngatware ndũmĩrĩri yaku baba, o kinya rĩrĩa ũkanjĩra nĩ ũguo mwathani. Nĩ njĩkĩrĩte ithe witũ na ngaumagara baba, nĩ thiĩ
uthiururukite bururi uyu mwathani Jehova Ngai urotuma horo uyu ithe witu Ngai ugakinyanira na ithe witu ugakinyanira kwina thayu mwathani ni tondu wore waritio horo wa bara na moritu mwathani ona ng'aragu ithe witu na njukanirire gukorwo kuo baba ona uru ruronekana umite na ruguru mwathani ithe witu ni twaguthaitha Jehova ingo ni tha baba tondu wi mwega uguo niguo ndahoya ithe witu njui ni waigua maraitana kwira ni ukumahingia tondu ni muthinjiri munene na ni thiini wa ritu riaku itheru Ngai ona roho na Jesu ariwe mwathani tutwahoya ona twetikia namba ya thimu nigetha wawe ungiuka ure ni 0723 006 332 0723 006 332 irehaga ritwa Wilson Muthondu Irungu no andu manjitaga Reverend Maina wa OTC na nirio riarumire nie ndimutigire kiugo kiu kia mahoya ndimwire tuhoei Jehova erire Musa ere andu metherie akimera makuhiririe kirima nigetha mahe mathani kiu no ngimuthaitha nakio tondu twaga mahoya mutie kundu tuguthi ritwa ria Jehova wa Ibrahimu ni ritheru na ni riamure erire Musa thiwire andu acio ritikana gweto ni mundu wina itheru ni tondu ri hinya aria tongorira muthiete kanitha-ini mukagweta ritwa ria Ngai na itheru mugaitiririo maguta mukahenio ni atungatiri amwe mukahumbo gaoni mukahenio ni atungatiri amwe riu ni ritwa ria Jehova muthakite nario na ruhio rwa Jehova ni ruikurukite na Ngai araiga ena uru na inyui na ni mukuona uria Ngai ekaga ni mukuona uria Ngai ekaga Jehova Ngai ndaguthaitha mwathani we uturaga muoyo kigongona kia matuini uraiga ritwa riaku baba ritikana gweto mwathani ni mundu wina itheru ni tondu ri hinya ritwa riaku rina hinya wa kuhonia ritwa riaku rina hinya wa kuiguithania bururi rina hinya wa kuiguithania ruriri rina hinya wa gutuma ithe witu irumi riehere bururi uyu ritwa riaku Ngai rina hinya nikio waigire ritikana gweto ni mundu wina itheru rina hinya wa gutuma ngaya macoke kwao rina hinya wa kunina andu aria othe mwathani maratuhoithia mihianano ndugetikire tuhoithio mihianano bururi uyu ndugetikire mutongoria no matuhoithie mihianano ona aria maraiga mahituka ni mekunina kanitha Ngai ndukana mahe thayo mwathani ndukana mahe gikeno kia ngoro mwathani ithe witu aya marahura wira waku mateke ndaguthaitha Jesu ndaguthaitha ndukamahe thayo ndukareke maikare na gikeno agagia ngoro ciao kinya mamenye ati we wi Ngai Ngai waigire uria wothe ukanina kanitha wa kiroho mwathani onake no guthira agathira we Ngai ndaguthaitha niwe mututeteri tuhotanagire Ngai turwagirire baba ni tondu wi Ngai mwega ni tukwendete baba ni tuhuragwo ni ndini imwe tukonekana ithe witu tota twitite Ngai no ni tui niwe watwitire mwathani gituteithagie na utuiguagire tha tutongoragie ni ndakwĩhoka Ngai wakwa ndigagutiga mwathani ndeithia gutura wega-ini waku na njiraga uhoro andu uhoro wa ma na ndimonagiriria njira ni tondu wi Ngai mwega uguo niguo ndahoya ritwa-ini riaku itheru Ngai na roho na Jesu ariwe mwathani witu ndahoya na ndetikia amen. So mureri wa baruthi wa thayo no waigua uhoro na uhoro no waringia kuheo wega ngwihoka wi gutu kia bata muno makiria ni tuhoere bururi witu wa Kenya sawa. Thank you so much. Na ngurikiriria na nigukuhutiirie uhoro wigie Kenya Movies Channel niko kana karia gaitu turongithia kwa ihinda riri ingira kuria YouTube ucarie Kenya Movies Channel kuni kuturekira thenema nene muno makiria ona trailer ni kurekererio rarekererio koguo wingire kuo wethe Kenya Movies Channel subscribe weterere The Maids egwe kutaba na nitugukwira process ya kumikira na maundu mangi maria megugiyuka moimanite na maundu matiganite maria turagibanga koguo we aba subscribe wikare hau weterere maundu matana ringithio sawa ndikiririe na gukwira ni gukwirite horo wa Balozi Rich koguo ngurie ni hare gitengera ndagika 10 kuma Kitengela town kilomita less than 3 kuma KG University na we highway ni ana magora ingira mita 300 na in fact neighbor ni makite majirani maingĩ hau nĩ makite na marathio makite kwina andu maraka koguo haha nĩ handũ very prime 300 meters kuma highway size ni 50 by 100 mũgũnda ũyũ uri turawendia 2.6 million with a deposit of
500,000 icio ingĩ ũkarĩha mwaka, na tikuga atĩ hatirĩ taito ĩ tayari na nĩ inclusive thĩinĩ wa cost ĩyo. Wagũra cash nĩ 2.4 million, na wega gũkũririkania atĩ titigarĩte broti 4 tu harĩ iria ingĩ ciothe tũrendia, tũtigĩtie broti 4. Nĩ tũrakuĩire video njega ya drone nĩgetha ũhote ku understand nĩ kũ ũragũra, ona ũkĩmenye Gĩtengera tiga taũni o ũguo, ũkonio nĩ drone ĩrĩ igũrũ, ũkonio ũrĩa Gĩtengera kũhana, na nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya mũno makĩria. Ngai nĩ ateithĩtie tondũ ona thirikari ĩgakĩgĩa na interest na part imwe cia Gĩtengera, na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte kũndũ gũkũ gũkũre na njĩra nene. Hũra namba ici 0798008008, kana ya Mr. Maina 0720203721. Ũka inbox citũ tũgũikĩrie mabu ya broti icio 4 tũrĩkĩrĩrie ũhoro. No ririkane wagũra kĩa kĩmwe gũkũ nĩ twaheanaga kĩngĩ free kũrĩa Malindi thĩinĩ wa project ĩrĩa twatirihire ya Diapwani, no taito icio twacigire kando kũrĩa arĩa makagũra broti ici tigarĩte 4. Haithe ti hega? Very good. Nĩgũkwĩrĩte ũhoro wa kũrĩa Miami Gardens phase 3 nĩgũtiriha tũratiriha Miami Gardens A2 handũ hetagwo Kiseuni, harĩa ngũrire thitima na maĩ ti thĩna. Kĩndũ gĩgwĩtwo cukuru ĩrĩ haha, high school, shopping center ĩ haha, dispensary ĩ haha, na nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya mũno makĩria. Ningĩ ndũkariganĩrwo Miami nĩkuo kũrakwo children's home ya Pastor Garuya ĩrĩa tũranointire the other day, na tũrendia 200,000 maite na 200,000, that is installment. Cash ni 250,000. Mũndũ wa cash thĩinĩ wa phase 3 peke yake tũramwĩtĩkĩria kũrĩha na mĩeri 2, na wa installment tukamwĩtĩkĩria rĩhe na mĩeri 4. Nĩ tũramongerera mweri ũmwe itanjire nginya ya gũgĩkĩra at least gũtetera andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa gaf, tondũ aingĩ nĩ marakaraga maigua deposit iria tũretia, na ndĩramatetera maretio deposit ya 20 handũ ha 50. No phase 3 peke yake, and of course tũramadjustera mweri ũmwe harĩa he 3 ĩratuĩka mĩeri 4. Githĩ hau ndiramwendire mũno, tondũ ũmenye to gaf ndĩrateteire mũndũ wothe ũrendaga Miami nĩ party andũ arĩa mekũgũra na deposit ya 20 icio ingĩ marĩhe na mĩeri 4, na hau nĩ hega. Oya namba ici 0798008008 na 0720203721. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deeds. Thank you so much.